Enough resources have been allocated to ensure no Kenyan loses their life because of this drought. Thirikari kũhũthĩra ciringi birioni 3.8 kũhĩtana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Tukienda kukopa, tunakopa kama tumepima vizuri. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũtetera ikinya rĩa thirikari rĩa kuoya ngombo ya Eurobond ya ciringi birioni 200. We will change this thing ya ODM to watermelon if you are not careful. Na ni lazima tujipange, sivyo? Sacrifice here and there, na mwache uoga. Ũtongoria wa NASA kũgũmĩrwo nĩ njatũkano gũkũ atongoria makĩaga kwaria na mwaria ũmwe hĩndĩ ya mũcemanio wa ODM. Umuthi uyu atumia acio, andu acio maturaga mariraga makiuria nginya mbia iria cikiri cia andu ao, tondu Wainaina mbia ici nĩ gwĩthũkũma thũkũmĩte rĩ, angĩwona atĩa? Na Kenya gũtunywo mbeca ciao nĩ kambuni ĩmwe ya Sudani ya mũhuro ĩrĩa yamandĩkĩte wĩra.